Otumia no yue mwate siarire. Otumia keli mwadoka kia kwake. Waharagana kajiago tatia kai. Aya. Etagwo Joseph Karaoke kana Karaoke wakiano tena ati atumia moragia thuri magakwere nigetha makamaga indo ciao. Hiyo ni uongo hiyo, sisi tunapenda wanaume zetu tena sana. I mean no waigua ate mundu agibangira ate muthuri wake agakia ni acoustic etigo Virudha muthenya wa muthe tukigana muthenya wa yiza na talent kana iheo na nituroga maundu maingi muno makiria theine wa society tu nituroga tukona kwina muinyura ino kwina munyura ina style ino kwina muyuthi uraruta mawira ma extra na tugwo wika ona ni kuri nado mareka maundu kana ayuthi mareka maundu matarekwo na tugamarehea mitambo ine na twakumare by the way wona twamarehe gwakorwo inspired ati nino nyende kuina tangania agikorwo wa macerere ina ga style ino na katempa kaina style ino na othe no maraina wega no gakora katempa eiguru jogesho eiguru ginya gukira wa macerere ni kumaanisha thini wa industry ya music style ino ya urban Kikuyu music ne raria na twagukora horogie nyimbo na maundu mangi ne tukurehagira ona muyuthi togwo ndakiuga mundu rerutira gukorwo agika maundu kwao kure gicagi gukorwo agika maundu 1 2 3 tukamurehea nigetha tukamenya maundu macio mamwegie maige muno makiria na tondu muthenya wa umothe mundu gwitwo Gitau na mundu gwitwo Joe Ngesho ndrendo mukwirire microphone yo Gitau wa Meloni nigetha tukorwo tukirora maundu. Joe Ngesho we mwega gutire na uru iko ni ukwanirira ni ukwanirira agaro abantu tianagirira iko ni ukwanirira. How are you? I'm very fine. Karibu tena sana. Twari iko kana Githungu ciothe Ono kwa Gikuyu. Karibu tena sana. Huko ni kwa Inoro FM. Mucio wontu gino tena na mucio uria ukoragwo kiamukiria iheo na njira nene muno makiria. Style yaku ya music ni ya urban Kikuyu. Why urban? Urereirwo tauni kana niki? Asha ndereirwo gicagi. Okay. Ya ndarwa kuria mirangine. Yes. Wewa mirangine? Ndewa mirangine. Yes. Na niki basa uria ban? I guess ne nyimbo iria ndakurire ngithikagiriria. So nindendete muno akina Les Wanyika akina na ndakuria bado ngithikiriria katempa muno. Atirere akina Harry Kemani weka boss ate wakurire ngithikagiriria u ai katempa neguka ukurite ngithikagiriria katempa ate pulo gerekia high school hede ndocoke haria njitagwo Joe Ngesho na ngurite ngithikiriria katempa nigetha muthikiriria nyite wega so ndakurire ngithikiriria njitagwo Joe Ngesho na ngikura kuria Nyandarua ngirithia kuria mathako mirangine sub county I was nindathikagiriria nyimbo cia katempa especially Kawira na Maria arafu mari na this Kikuyu urban family makiruta rwimbo fulani ndendete muno rwimbo rwatumire ginya mundu fulani akira mami aciarire muguruki to ndiarutaga earphone ukire mwana pio ikoni wathikire katempa ndire mu katempa yakorwo atia ngai gacuma woka Nairobi atia Nairobi doka gwetha yes ndari ku wira kuria Gitengera daruta wira for like about 2 months afu ngiona aga nie difatie kuruta mawira macio maito aya wana jenzimu taneonyesha maneno ate wondiria tia ndonire mawira macio marito ti makwa wira ucio murito wari uriku andu ndendagia nguo
na guthambithio Crocs. Nyendetie Crocs. Ucio ni murito. Uthambia Crocs. Na nguo. Ngugithuka ndiragithuka moko. Atiriri kamundu gaka kari gaku. We no weroreirwo waru-ini kuria Nyandarua. Na ndurenda uhoro ucio ringi. Riu no menya he andu akinyaga nawe uka decide to make a change from what other people usually do. Riu gwitu ni mani tukireretwo na hard work but no ato nginya urute wira. Ndu kwenda we ni atia nani. Edo you turandikwo Friday na Monday tukora. By the way. Turandikwo Friday Monday tukakora. Ndo wira murito. It is the new normal. So karibu sana thini wa mutambo wa Indoro. Asante sana. Mundu gwitwo Jogesho. Woka gitengera. Rwimbo wa rwambia waigua ndukwenda kwendia nguo ndukwenda gwika iratu wambia rwimbo ri ha. Dabia rwimbo last year. Okay, before then no dainaga. But riu kwambia wega no kuingira label area riu uraigwa nira go producer the kind of music you want ni last year ndaingira kuria Empire Records kwa Katempa da ruta rwimbo rwitagwo Nowe rwitagwo Nowe hataina tauti nini toigwe mwendo tanyita kiukiraga bogwa ndegojia ndegita tauti ringi toigwe afate kwa bogwa yes mwendo tanyita hajo heroine na onumie komera agethurine ndikererie kanirira gita iguru gugukira tanyihanyihia gita iguru muno gugukira tutira kuigwa turaigua gita wanirire pio muno cio mwendo tanyita hajo heroine na onumie komera agethurine ndikererie weigwe nowe gorora urane todo waku weigwe nowe gorora urane todo waku nyendete kuona ugismile nyisha kujijuraga gaicuje ingenda kunokerera ikae kugea kihagoro-ini igikeno giakwa mwendo wako nowe igikeno giakwa mwendo wako nowe nowe gweda nowe gweda nowe gweda. Wow. We no inita Diamond. Thank you. Eke gwire thauti icio citire no na nginya uria wikarite haratha mohoro aina cia kigocona ndangiura thauti iyo ucira ngai iyo akiria ndugu acire etagwo ndu etagwo na Mario ucio nake ni rabini tururiku tatuinire rwake Mario tulipatana bongo tigwe kai okay uge waithaka icio ni ndu agaba niri sama muno. Yes, aban omnya ira compromise do you know melody na a lot of music in it. No naka Ndega kuhireria fio. Tuikara kuhireria bas Mukajita huko kaije. Nigetho menyere. Dimenyerete ici. No nginya riu ucimenyere. Nego cimenyera. Yes, so gerecord rwimbo ru. It did good. It was nirwekire wega. And then riu menye igwera riu maundu marathi kuhana ta maragira niguo mamba guthuka muno niki gwathire we tatandiko ni depression umegogwo nayo niki akugonga niki I don't know, niko overthink I'm an overthinker. Yes. What happened? Just life. Na tundu turia kwiri mukira you expected more kana ni atia? Yes, expected. They know music kana in life. Tuke na we gurie nini waka kwa interview riu we gurie riu nie riu nduroria okay kuna place na we munini he handugaga gikinya miaka fulani ngenda gukorwo ngiko you know miaka yo ne guthire you're not even quarter of what you expected to be doing atiriri wa expect awe kate na atia as far much as ne dedete music riu ndeciragia we ndaruta kakarwe boni ogira nginya katemba ne Mercedes ario gakira guthie yeah but it did well. So but that's a good lesson. Yes.
as much as onangĩkorwo nĩ arĩ depression na kina kĩrĩ nĩ abatie kũnyita nĩgetha ũlan tuge ũguo nĩ ũbatie kũmenya not everything will always work out the way you want. Wow, tarĩria majenzi maigue thubu tondũ matinanyita ti maũndũ mothe atĩ ũreka wĩciria atĩ rũciũ ũgokĩra me sawa ũgokĩra rũciũ wĩkore o harĩa ũrarĩ no ũkĩre rũciũ wĩkore wĩ sawa. Yes, yani wewe ugaga waruta ũroka ũkĩte wĩ ithaka watagĩthaka niĩ ndaugaga rĩu niĩ harĩ Kĩmani no go drive rĩu gũkũ ũguo kusumbua gari kubwa nini tu stuffs kama hizo ukisoka ukora reality is the opposite. Yes, but so far so good. Music is doing good. Yes, neo day ago muthi Crocs na anaguciekera diendaga. I mean they will remind you. I know it. You don't need to get we atire nakamona gakandika gaduka gatina ugai ati ndũngĩciĩkĩra rwĩmbo rũrũ rũretwo nowe nĩruo warutire the first time. Yes, rũrũ rũngĩ warutire rwarĩ rũrĩkũ? Ngĩandĩka rwĩmbo inspirational rwĩtagwo Mwene Nyaga. Yes, rwĩmbo rũu nĩruo rĩu rwatũmire nyingĩre wega limelight-inĩ. Mwene Nyaga kidogo ndĩrakinya kidogo ndaingĩrire limelight-inĩ. Nĩroneka nĩ rwagũtonyirie wega mũno. And hau nĩho ndagerire challenge I guess 4,000 and something TikTok. Wow. Yes, now it's working. Yes. So kwa rwa Mwene Nyaga. Mwene Nyaga dakana dathima rũni rũo ngiuga piu. Yes, rwĩmbo actually it's my favorite. I love it. Taina nini ndio favorite yaku? Nenginyete ando hakwemena. Aya. Ndeogora mwena no thina. Yo no anyadekeire maro kejeteria thena yo no anyadekeire maro kejeteria thena andirenda tulia marunga oya. I know it. Andirenda tulia marunga oya wanyumire ko Mwene Nyaga wanatonga shera wakwa. Oh my Mwene Nyaga wanatonga shera wakwa. Ngai ndakoya nindĩra thĩna jejeria rĩtwanjĩtagwo mũrathime ona niĩ mwathani. Wow, ndarora ngenyororio manĩthũ ciakwa ũkĩrathima rĩa ngendoka hetũke ũkĩrathima rĩa ngendoka hetũke. No nginya ũngĩenda ona niĩ korwo nĩ niĩ rĩ ndingĩaga kwenda rwĩmbo rũu. By the way, we are coming back. Yes, tunarudi etagwo Joe Ngesho kũrĩa mwena wa YouTube. Rwĩmbo rwĩtagwo Mwene Nyaga na nĩ ndarwenda mũno makĩria. By the way, rĩrĩ nĩ ihoya ithaka mũno na nĩ mwathani ngwenda kũrĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiahoire thĩna, I'm telling you. Sikiza tu Snare Diamond. Nĩwateithirie ciana cia Isiraeli kĩmathondekera njĩra iria-inĩ. Nĩwe ũteithio wakwa, nĩwe niĩ ndĩhokete, nĩwe ũteithio wakwa. Nĩwe ũteithio wakwa, nĩwe niĩ ndĩhokete, nĩwe ũteithio wakwa.
ngweterere ukeundathime ona waikara ndikunoga no ngweterera ningukuyoka na ngweterere ukeundathime ona waikara ndikunoga no ngweterera mwene nyaga mwene tonga sera gukwa mwene nyaga mwene tonga sera gukwa venga inda koya ninerathena yenjeriare twanjeta gomorathime narorange nyororio manegocia kwa okerathimare ange ndokaetuke Nani mothe ndukanetikire kuhetuka okerathimare ange ukibariki wengine count me in nyaga mwene tonga sera gukwa Moinire tu nake muthenya wa umuthi Jo Ngesho na rwimbo rudaki na menite mundu itagwo Katempa anawega nguririkania ati wa Maito View Travel area gukura no iragutwara kundu mbali no thiginya Mombasa ino no thiginya Zanzibar Dubai au thiginya Murang'a na View Travel au thiginya Nyandarua Jo Ngesho na View Travel ugiera utikundu taratwara andu ni mukondo ara eni no ndo rioneka no ndo muhuthu muno makiria tondu rahura 0703254254 na wona wahura yo ni ugukorwo kiaraniria nao and I'm telling you by the way to nginya utindi ukihura ati 0703254254 no mandikire ona WhatsApp o yenyewe makuhurire are we together na togo wika mweri ni wa Mei kwina packages nyingi muno makiria na kurenda guthii na SGR kana na ndege mbeca icio ciaku wona wa mera wina tagiri cigana onio mego guthondekera mubango muthaka muno makiria wa View Travel share utathiaga aigaga no nyina orugaga wega kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia Jamo ndari kuno no sawa Nyathira kene mwikire kuria ndagaitwo ni kibaru he jaba twina kwa na witagwo Jomo ni ikaraga kinyitanyitagwo ni heho wanyetagwo Jomo wao Jomo wa Nyathira okay kwenda kumwita wa Nyathira Jomo ikaragira gite kiu kwa njogeria kwaria uru na Murang'a Kiambu Kiambu kwenda kumwira atia ndeke dige si angikunyita utari aroria no cio mararia na njona ni mundu rume rwaitiro ni kiwaru ena wiru fiu ena wiru tamwire after this ni turathi hard out atiriri ramia we ndigera uthukia gwakwa ni undu wa mundu wathikagiriria staradi tu mundu gwitoka Jo Ngesho yes ndona rwimbo rumindite na Katempa Katempa wa mumenya atia kana mwacemani na kiate ama what happened nigetha mu meet kana mwacemani na Katempa okay ni the songwriter so hena rwimbo ndandikite no ndire na mbeca cia ku record ndamia no wandirire riu ngimutumira rwimbo ruu rwi voice note riu ndamutumira voice note ngimwira ethe mundu ungigura kumuingiria box riu to kugeria tauni kugeria gukuiga jume haria Crocs ini so after that niguo ani DM ile akijira kuna mtu ako interested yes wow yeah. Wow ugu mwamenyanire na Katempa Katempa is a good person very good person na nyitagira iheo muno inyu emergency muno ti mundu ungi mwino Katempa uratwira ati awe utirinde muri muigira gisikando tukene Katempa nyaronekanirie nawo ni mugweta kwaja kiukingiria na Katempa by the diwe niki atakona skado ona tiga Katempa ati no igure wewe urauga ati ndo niki ni mendaga no nyende kuigua ena skado gene Katempa no ainia ni ria muno yeah we are just igua ginya kwaria twaragia tu muhorerete tutire maundu maingi no nie ngorago na kiherehere by the riu we ni wonaria muno riu nie ni njaragia we turago force wandirire we ni waragia bio ni nie kameme riu Empire Records
Yes. Wow. Okay. Ni informer. When we informer. Yeah. Kana mahiga meru. Katempa rwimbo ruru murutite nake Mwene Nyaga ri. Niki giatumire urute rwimbo ruru rwa Mwene Nyaga? Rwimbo ruru it was like I was going through that. Ndageragira kaundu kau. Gagukorwo ndithi mentally, emotionally. Ona kibesa kimuko pocketari ona thaa ici ndirĩ sawa nĩ ngũmahe namba ya M-Pesa majange wakiregire guthambia clocks ndikĩra kape bill nĩ kararia mũno so Dathi studio record verse 1 na chorus ona ndiarĩ na verse ona ndiandĩkĩte verse so da record verse 1 na chorus ndainuka Katempa ruthikĩrĩria ngakĩigua there's a message akigona kiragerera the same ndio kana ageragera the same ngari ngomuria by the way to didn't understand riu akijira nĩ kũnjikĩrĩra verse. Oh, I get it right now. Ariboro thaka muno makiria by the way na ndirona majenzi ma commentite guku metru kuria kwa Mũgithi kuria kwa Mũgithi tukoraga twandikirwo maundu mangi koraga wapi fire kirĩrĩmbĩ comment ni kuria YouTube ahorona yani I like it. Nice lyrics. No pressure. No pressure. Igwe rwimbo kwagira. Should be promoting your songs. Niki amutuganye bogu hiyo by the way. What happens? Kamuga short and sweet. Yo sweetness ya music. Even turaihagia horo. Wada methino ndaika inyanya. Ai. Rwimbo akiri raihu biyo. Icio akiri nyimbo ithatu. Aya, kani kunoga mutarenda inyue kwandika. Asha, you know, go straight to the point. Arafu nyimbo cia tene no cia storyline. Sikuzi atufanyi storyline sana. Turenda kuga kindu directly. Uhoro ucio. Because andu matirenda kunoga. Riu tutige nainai. Njoke nyambi kugweta thimo kuu thiini na mutirenda thimo. Ave. Yani ingikuria thimo ndoi thimo. Tanjira thimo ithano wijungecu. Icio nĩ nyingĩ. Icio nĩ nyingĩ mũno. Njira thimo ithano tu kana ithatu. Njũria njokie. Kiria we uwi. Thimo ni cokagio? Eni. Anani mwenye thimo ni iriku? Ndai thimo si cokagio. Ni ndai cokagio. O ndai ni cio cokagio. Ndai cokagio. Thimo ni thimo ni ta saying. I think so. Iria yugago nigetha urani kuma kuri Mugikuyu ni augire. Ndakaria keragwo mucera na mukondo akundu kagatake. Yo ni thimo. Ngwiciria nĩcio icio. Nĩ thimo gita. Ayo nĩ thimo. Na hena ĩngĩ ĩragwo atĩrĩrĩ. Gakĩhotora nĩgekũmenyaga ũrĩa karĩina. Gakĩoha. Tigagĩka atĩa? Whatever. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Tauga ithatũ ta icio. Ngiugĩte igĩrĩ ndi. Tiga ithatũ. Kangĩ. Anga njũĩ icio igĩrĩ. Ndai. Ndathiũ. Njĩra cia ũtegi. Nĩkũrĩ ĩngĩ. My God, kadarera kũniĩ. Methali. Cia Gĩthwaĩri? Mwenda tezi na omo John Ngamani. Icio nĩ ndĩciũĩ. Icio nĩ njũĩ. Baithĩ ndainaga Gĩthwaĩri tene ndainaga bongo. Aya, nĩ ndainaga bongo. Eni. Rwaku rwa YouTube? Eni, rwĩtagwo Nivumilie. Taina hanini tuigue Nivumilie. Ukora tukirire mundu wĩtagwo Ndungwe. Ajerie. Noko bati ukora kũrĩa na mboco. Na mugika kiria. Ai ndirona sina. Eni. Riu eno wetagwo Malo. Wahindiro. Ndari Malo, nĩ ndari Zed Anton. Wewe. Taina hanini tuigue Malo na Zed Anton. Hena rwimbo favorite rwĩtagwo Nivumilie rwathiaga. Sasa chukia nini? Baby. Hata kama nashindwa kuweka chakula mezani. So kama sijaribu baby, usaninga jitosa nione kama utalipa. Lakini bado baby, na najua ukilipa furaha yetu wawili. Dari ganderuko. Asa tudie twenda gukurekondithia na Wasafi Record. Tuthi na mbere. Cokera ringi. Sasa chukia nini baby, hata kama nashindwa kuweka chakula mezani. So kama sijaribu baby, kwa usanika jitosa nione kama utalipa.
lakini bado baby, na najua ukilipa furaha yetu wawili. Nivumilie, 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 najua nitabarikiwa tu. Wow. Tusikie. Kama nashindwa kuweka chakula mezani, so kama sijaribu baby, kwa usanika jitosa nione kama utanipa, lakini bado baby, na najua ukilipa furaha yetu wawili, and I know ya kwamba ni ngumu, but please baby, nivumilie, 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 najua nitafanikiwa tu. Nivumilie, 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 najua nitafanikiwa tu. Sema wahenga baby, baada ya kila dhiki huja faraja. I know wanatusema sana, sio kodi kulipa, chakula kupata, tabu tunapata, but baby, baby, nakuomba nivumilie, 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 najua nitafanikiwa tu. Nivumilie, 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 najua nitafanikiwa tu. Watu wa Facebook, watu wa Facebook, watu wa Facebook, munataka gesho wasichana sina mutu aya nduri mutu we asha nigia guthomera reke ngwire he mundu kwina muini wetagwo Mario Mario ni Mario we ni murafundithia maundu kwera ati kuna mahali nilikuwa nimeandika Mario, nimefuta nimeandika Jogesho. aya Imagine my father mundu wetu Recho Jenga Ruga. Our playlist iko fire. Ndumera nyimbo ici ni ciaku ni ciakwa ciothe ini tamene rwimbo rurigirwa githweri nigetha gitawa rukabche wega na nginya ni athino kura sati ona keni ira muingira kana endaga icio ure jenzi hena rwimbo direkite Tempire Records thiaga tucokere ruru hanini ruru bado tucokere nivumilie join ni connect na huyo watu. By the way, huku anakutafuta Nyandarwas greatest guy Kohozi amekwambia hivyo, Otis Mesa amekwambia hivyo to the world. Macokera hau nigetha ruto thirwe buru-ini rurugi tucokere gaka githweri nigetha tuhote gukaruria nako. Sasa chukia nini baby, hata kama nashindwa kuweka chakula mezani, so kama sijaribu baby, kwa usaninga jitosa nione kama utalipa, lakini bado baby, na najua ukilipa furaha yetu wawili, and I know ya kwamba ni ngumu, but please baby, nivumilie, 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 nivumilie,
najua nitafanikiwa tu. Utafanikiwa baba. Nivumilie, nivumilie, najua nitafanikiwa tu. Imagine utafanikiwa. Amen. Lazima utafanikiwa. Amen. Rwebaro rurera gukuria tiriri kiuria ndayuria na tuyuria na kadeno yakwa yukaga haya gita. Kwa hiyo mwera gita rathi kambatira ni kunyiheria hane kunyiheria kidogo sana. Rwebaro ndukendekana Gikuyu? It is possible. I'm a songwriter. I'm a songwriter. Sasa chukia nini? Leo Wairu ni wake. Sasa Rumena ni wake. Leo Rumena rake. Baby. Tahura tu yuka no ahote. Tahura leta wa acoustic ni ndwe no riu kai. The acoustic. Oh, ni acoustic. Tareke tu yuka na Kikuyu version no irie. No irie. Nigetha tugucokie studio tondu ni turenda rwimbo ruru. Ni ruguka. Ndira ndu maruga tu manengerie by the way tusikie. Tusikie. Leo Wairu ni wake. Baby. Ona gikorwo ndirahota kurehe irio metha-inĩ ate ndirageria baby gũkũ wĩni-inĩ ngĩingĩra nyonekana nĩ ũkandĩha. Ngoma ni kali. Ngoma ni kali by the way. Kana no ni ndiraigua. Ndona mundu etago hena mundu mwathomaga nake na ni ambata ndina muona wega mundu makiria. Esther Dune ndakona akona mutu. By the way Jogeswe taroria kamera yona guku. O ni maranyona Jogeswe na mundu. Andu Facebook. Tigago. Oh dige komera ugo. Nduri mundu. Oyo Jogeswe ndari na mundu. It's complicated. No watu ka Facebook it's complicated. I can explain. You can explain. Yeah, I can explain. Bado mashabiki ni makenetio niwe muno niwe. Asante. Maruga wina thauti thaka muno makeria. Thank you. You singing very well. Ndona kitu miga kate mpaka ngangana uke guko. Philip OG alauga moto tena sana. Moto tako Stella Wambura kwenye mwana wa Facebook live. Nenda kuona muno makeria ati nilikuwa nimelala lakini hiyo sauti imefanya niamke. We Stella Wambura. Imagine Steve Smart ndako na top. Moto tako Vanessa we the Kavio. Moto tako Kahara ni atuga no you can explain. Moto tako Tura Mike Njoki jo acha kuchoma tunataka mtu rejonjeka kwa nini sasa mnanipiga Gen Z by the way modo etagwa Jimmy Getao his village guy. Yes jamaa utoina anake by the way ucio Jimmy Getao arafu au gire ali meni sawa aya ni aramirwo no gikiage waru guku proud of my son there Kahara Neil ni member itukoria Empire Records. Anawita sana. Majitaga son. I'm the youngest. Okay. Okay. Kwa your family, how many family members? How many? 4 plus mom and dad 6. Wewe gatatu kana mabere. I'm the firstborn. Na niona hatutaga. Firstborn wanyuke hana atia. Rucio ndewe guthukia. Lakini nakapenda sana. Nice one. Yes. Henry Bo uradikite gwa Katemba ni wo uga. Oro githwairi. Yes. Ruthiaga my father. Why am I forgetting my own songs? Can you bother what I am feeling inside? Cause this feeling itanizika nikiwa uhai. Nisiposema ukweli wanavyohisi. Nisiposema ukweli wanavyohisi. I got you in my mind every day and night. Nimejaribu kudeny na kila nina try. My father. No masana. But I'm telling you something. You're in a wega muno makiria. Thank you. You're in a no turenda ruru anivumilie. Yona ruru rugi. Ungoragaria go twist. Mutire dogo. Turenda nivumilie. Okay. Na togwo wika by the way. A quick one before to the break. No nyende gukuria kiuria kiega na kiuria kihuthu muno makiria. Ni uri weciria kuina mugithi. Uyu ungi wa kawaida. Kana wewe da wikara uku kwa urban Kikuyu. I'm a very diverse artist. Ni yenye naga ciothe. Actually anatuma haha ndathi kuina Gitegera. Andu agitegera tucemanie. Tuina acoustic but ne tuinaga full band. It's urban no ina mugithi thiini. Koguo ni muina mugithi. Eni. Ati Gitegera ku?
haria handu hetagwo Tokyo Ganiguka. Tokyo Lounge. I need to listen to that whatever acoustic rugikorwo hanatia mugithi wa ngite tari na du tulinga du nyingi. Okay, nĩ njega ona ithuĩ tũmĩinaga rĩngĩ nĩ twĩtagwo irabu-inĩ tũgathiĩ tukaina we sing it. Na nĩ mwega actually, I love mugithi. No rĩu nĩ harĩa witũ no nginya ũkorwo wĩna a lot of music. Yes. Na thĩinĩ wa music rĩ we warũraga mũndũ wĩtagwo Katempa ya kĩrĩa igũrũ mũno makĩria thĩinĩ wa mũgithi mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ nyĩmbo ciao kana no ũrũraga ũkauga ingĩ tũkũina mũgithi no nyende kũina ta Samido Gasutura bla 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 wendagwo mwena ũyũ ũngĩ mwena wanyu wa mũgithi nona Joseka Tutura na Samido. I love we nona we ndo inete Samido nona mugambo wa Macete mugambo wa Macete I love what they do. Oya Perumesh no masana Samido en ona we hena rwimbo rwaku by the rwimbo rudarwendete ruri kuru kia Modoro mene besha tigethori kene Taina no rohiti through we cia hitire we no rohiti through no Modoro mene besha Modoro mene besha tigethori kene amatoraga jimu moya gashuma Ugacoko kononge ogaire moshifi mwena Kokaigwa Kenya mpya nesi yake Gacoko kaigwa Kenya mpya nesi yake Koro ndari kiroto koro geno wambi Niĩ ndingĩakũhikeire ndũre na thĩna Ingĩthete gĩtonga mũndũrũme wĩna indo Mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeya Mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeya Yani wambirie gũthikĩrĩria we study kĩ Dari form ke 2017 ui 2017 agane ndĩrakũra 2017 27 yes ruwa 2017 high school ikatora diruna wena gĩbandĩ Ngai wena gĩbandĩ nĩ ũgaikia kura 2027 mwanake ũyũ etagwo John Gesho kũrĩ mwena wa YouTube na nĩraina wega mũno makĩria no wega tũmũsupport ũthi kũrĩ mwena wa YouTube wĩrorere nyĩmbo ciake subscribe nĩgetha tũkorwo twĩkũria iheo thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria team kũihũria tufanye maneno arĩa maciega kũrĩa online kushare gĩcokereria thomia andũ arĩa othe marashare post ya mũthenya wa ũmũthĩ kana live ya Inoro FM ya mũthenya wa ũmũthĩ good afternoon agĩthũri-inĩ ũthikĩrĩrie wĩigwe nawe korora ũrane tondũ waku wĩigwe nawe korora ũrane tondũ waku nyendete kuona ũgĩsmile ndanyi ciaku cinjũragaga icunjĩ ndingĩenda kuona ũkĩrĩra ndikae kũgĩa kĩeha ngoro-inĩ gĩkeno gĩakwa mwendo konowe gĩkeno gĩakwa mwendo konowe nowe ngwenda nowe good atuna Joge ya Gesho thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria mũthenya wa Thursday ũrĩa tũkorwo tũkĩrora youths and talents leo njethĩ na iheo by the way kũrĩ mwena wa Facebook live ndauga nĩ ngũthoma arĩa othe marashare Rachel Jenga Jimmy Gitao John T Prince aya mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Wachira Waiganjo othe wĩ kuma kũrĩa mwena wa Njororoko urajira uko mitamboni tena sana umakure kwa DCP skiza wa Kenya naoma sana turauga skiza wa Kenya wena waiguire uguo nĩ weraria DCP nĩ kuga atĩa Gesu tiga wone majenzi DCP rĩ ĩno ĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kuga atĩa Gesu DCP ndari fataraitha rĩu nĩ ĩrugũririo ĩta kĩama ta gesi ifati kuga atĩa ukigesi tindwo mathukuru democracy for citizen PDO ine kuga atĩa thigeria tu you never know ino yarugurio muthi ni gacagua ni kiama kĩa Munyoro kegoni no gukwira Jeff Monga
How are you, Jeff? Fine, thank you. Hena Gen Z. Aroria DCP re. Ino yasikiza wa Kenya iramaanisha atia? Ona ndinaigua torite. Tondu atigario hanini ne Democracy for Citizen Party. Democracy for Citizen Party. Ugo gutigetio party. Not democratic, ne democracy tiguo. Yeah. Ti democratic ne democracy. Democracy. Nene. Okay. All right. Gen Z nwanyita. At the back of my mind. Ora kari mataraiza. Karibu sana Jeff. Asante sana. Ni dha kenda tuthikirie mohoro na njira. Kuwe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede. Inoro miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Mũbango wa kambuni ya ũthondeki wa hinya wa thitima ya KenGen wa kwenja thitima ya mĩrukĩ ya megawati 58 waya kũhingwo kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia rũrĩrĩ rwa Kabi, na ikundi kĩmwe kiugĩte tabarĩra ĩyo nĩ ĩraingĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa kuma kaunti-inĩ ya Narok Ken Aramat, makiuga ararehe andũ ake nĩguo magunĩke na mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Na gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrĩa kũrerĩkana kĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge ũcio kĩrenda kĩheo mĩeke ya mbere ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo ya wenji wa thitima. Mwandĩkĩtwo Aningige Wanyamũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wakini wa tabarĩra ya kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen ya wenji wa thitima megawati 58 mwena wa Hell's Gate, gikundi kĩa mbere gĩgĩtongorio nĩ Mwangi Sururu kĩũrĩtie ateti maikare kũraihu na tabarĩra ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩraingĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ateti na nĩ tabarĩra ya aikari a kaunti ya Naikuru, makiuga nĩo makuhĩrĩirio nĩ tabarĩra ĩyo noguo nĩ mabatie nĩ kũgunĩka na mawĩra. Na haina haja mjumbe mwingine kutoka katika eneo lingine ambao yeye sio kiongozi wetu na kuja kuleta watu wake wakuje wa benefit katika miradi ambayo imekuja katika maboma zetu. Sasa sisi tunaambia mjumbe wa Narok East, ile wakora unawasumbusha ambayo watu ambayo wametoka mbali hatuwajui. Sisi hatuna kura ya Narok. Ile kura sisi tuko naye ni ya Nakuru County. Na hii project inasaidia watu wa Nakuru. Kwa sababu SGR imekuja Suswa huku tuona mahali pale. Orba waiko hapa inasaidia watu ya huko. Sisi hatujafuruga. Hii project ambayo imekuja hapa tumesema kama wakaaji, sisi tutasupport project na hiyo project isaidie watoto ya hapa. Akisikia hapa iko muradi yako karibu na gikundi gĩa kerĩ nakĩo kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Duncan Sacho kiugĩte onao nĩ mabatie nĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno, kuona onao maumĩte matũra-inĩ marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra cia wenji wa thitima ikoretwo ikĩenjwo, na oho magatetera mũmbunge wa Narok ya irathĩro Ken Aramat ũrĩa gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrauga nĩ aingĩrĩire tabarĩra ĩno. Hiyo ni maneno ya uongo na ni maneno ya utapeli, na hatutaki waingie nyuma ya community, waende wajifishe pale wa mobilize community ili watokesee wapinge ile maneno ambayo tulikuwa tumesema. Kati Renco East Africa ilikuja kufanya public participation ndio waanzishe hiyo project, walifanya na Russia na wakafanya vijiji zingine zote, kumaanisha ya kwamba sisi ni direct beneficiaries of that project. Hakuna mtu amekatazwa kuajiriwa kazi, wao ndio wanauza kazi nje. Hiyo kazi wamekuwa wakiuzia watu wa nje, na wale wachache ambao wamepewa wako kazi, na hakuna siku Ken amekuja kusema usiweke huyu na usiweke huyu. Renco waelewe na KenGen wajue project tunaisupport. Kati ya watu 22, watu 6 ndio wa Narok East peke yao. Watu 16 wametoka Olomayana, wametoka Raplan, Ambani, Narasha, Ormara, Olomunya. Hawa watu lazima, kama bado wao ni members wa KCLC, bado sisi pia tutasimamia hiyo kampuni ya Renco. DCC wa Naivasha Josiah Odongo augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta ma ngucanio icio, akiuga maramũrĩka ũrĩa ngucanio icio itegũhĩngĩca ũtwarithia wa na mbere wa tabarĩra ĩyo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Aningige Wanyamũ. Atwarithia a bodaboda kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa nduthi iria magũraga na njĩra cia ngombo. Maugĩte hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria kũrĩkia kũrĩha thirĩ nĩguo nduthi icio ciagwo, ũndũ ũrĩa rĩu macũngĩrĩire kũhobanĩria kambuni ĩmwe mwena wa Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Mwandĩki Robert wa Maina nĩ warĩ na riboti ĩyo.
Agustin Masika kuma itora ria Barnabas goko na Ikuru niwe waica ikuhi gwikora moko-ini ma ekina AIC ya nduthi iria agurite na thire kuma kambuni-ini ya Mogo iria wabici ciayo ire mwena wa Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati. Mwanake uyu agitariria uria arekorire giterenge-ini kia ekina yaya na aria maramutoririe hinya na marethara na nduthi yake. Jana masaa saa 9 nilibeba mteja pale Freria kumfikisha Barnabas, ambapo nilipata mwingine akaniambia tupeleke maji hapo mbele ya Barnabas kidogo. Kufika hapo ndo nikapata wameungana na mwingine, wakanipiga hapo, wakaniangusha chini, wakaniacha nikiwa maututi, wakaenda na pikipiki. Wote wawili walikuwa na visu mbili. Kumana na giko giki atwarithia boda boda ni mahofanirie wabici cia kambuni ino makienda kurorerwo mitambo-ini kuria nduthi ino irerekeire kuona irari na mitambo ya kuonania kuria guothe ri indi matigana guteithika na riu ni mekireire nganja kambuni cio kombithania wa nduthi magikwa ciaya gukorwo igikuruhana njama-ini cia wici. Kira kiratuma tuone tari kambuni iracokera kibikibi icio kibikibi iraiywo within ndagika 5 makauga matiramiona, no riria ngoretwo nayo ihinda riu riothe ri ona thie kuraihu muno ta Moro kana thie ona Mau no maranyona na makanjuria niki itarihite kibikibi. Koguo andu aria maraiya kibikibi iyo ni andu moe turaka muno hari iri na ni andu moe mariho nginya igikirwo tondu no uture na kibikibi nginya miaka 5 na nduri wona turaka no kengia nini ni moragitwo maroraga na kia nini makimatunya kibikibi ici. Wici wa nduthi kaunti-ini ya Naikuru ti hindi wanjiriria kuona ona kuragwo kwa anake magitunywo nduthi kwa nahanika. Riu atwarithia aya makienda thirikari kuingirira na kumahatura ukombo-ini wa kambuni ici makiuga wikwiri munene uri kuri kambuni ici kuona nduthi cia ngombo nicio ikoretwo ikiywo ire wika. Njitagwo Hudson Moy na nini manua stage ya mwanake uyu, koguo andu aya maraiya nduthi ni andu marakorwo mebangite nginya muthenya. Njitagwo Peter Mwaura na riu haha stage ino ni tugite na thina tondu andu aya megwitwo Mugo kuma moka maiga wira uyu wao haha twina thina solve problem ino na mame solve once for all. Kambuni ino ni ikoretwo ni hamitwe maita meri matatu kaba kwaria ma tondu yari na Ikuru town ikiingatwo ndiu hari yacokire githini riu ni hindi irocokire irarehwo haha Sita na riu yarehwo haha bado maramici maria no maroka handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Mtikubwa wa Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na macio no matamo riu ni kwamukira mohoro mana mangi na njira guitherana wega wona ciahanda thaa 10 cia hwaine. Eno ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaine mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Gorono ya Wonjoria. Bururi wa Kenya uri kigeri-ini gia gutungwo ni unyihu wa hinya wa kuhuthika kumana na wagi wa kigina gia kuigana ruhonge-ini ruru. Riu bururi ukoretwo ukihoka hinya wa thitima kuma mabũrũri-inĩ ma Ethiopia na Uganda na niguo kuhonia mabataro maguo ma thitima. Mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira akiaria ri mbere ya kamiti ya bunge igie hinya wa kuhuthika ataririe bururi waya kwerekera mutaratara-ini wa uciarithia wa hinya uyu kuma kuri thermal generators, undu uria ria muthia wahanikire miaka-ini ya 90. Wachira akiendekithia mitaratara ingi kwarirwo ya kwandandura kiondo kia hinya wa kuhuthika guku bururi-ini. The country now is in dire need of urgent power. Every day, when we could not be able to pick 200 megawatts, every day we had load shedding in this country because we do not have adequate power within the country. When we reinstated the Ethiopia line last week and this week, we have load shed from 80 to 170 megawatts daily. Why? Because we do not, during the rainy season, we do not have wind, neither do we have solar in the evening. And so therefore, for us now to power this country, the next 2 or 3 years, before we bring on board more geothermal, Honorable Chair, the unfortunate truth is that we have to resort to more thermal generators because they are the only ones that can be put in place within a very short period of time. Gorono ya Wonjoria. Mwena-ini wake minista wa hinya wa kuthika Opiyo Wandayi agikinyeria bata wa ministry yo guthukirwo kigina makiria na niguo manyihie ihoro riao. They allocated budget estimates for the expenditure for the energy subsector in the financial year in question is Kenya shilling 61.5 billion, of course consisting of 11.9 for recurrent and 49.6 for development.
ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro EAC nĩrugũrĩtie mũtaratara wa hamwe wa marĩhi mworoto-inĩ wa kũgacĩrithia mũtaratara wa hamwe wa kĩgĩna oro hamwe na kũhũra njeki wonjoria wa kĩrĩu. Mũtaratara ũcio na ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ magavana a bengi nene EAC ũtanyĩte kũnyihia marĩhi marĩa marengagwo mũndũ agĩtũma mbeca, kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mbeca cia mabũrũri maya oro hamwe na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mabũrũri maya kĩa mwaka wa 2031 kĩa ũhũthĩri wa mbeca mũthemba ũmwe mabũrũri-inĩ maya. Mũtaratara ũyũ rĩu ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiro. Arĩri mahenya macindano ma mahenya mathi mabangirwo gũtabanio mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Ateng'eri a bũrũri mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia mahinda mao mahenya-inĩ matiganĩte arĩ mbere wa ikereka rĩa gwetha tigiti wa mũciĩ wa Tokyo, Japan. Zablon Kwam ajũrĩ ihenya rĩa mũthigũko ũmwe kĩharo nĩyo 400 meters ũmũthĩ akĩguthũka ihenya rĩa nuthu kĩharo na kũingĩra semi ikereka rĩa finals ya mũthenya wa rũciũ marĩ hamwe na Isaac Omurwa kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. At the moment, you can see I ran at 20.71 200 Botswana, and the same time I've confirmed it today here, 20.71. I don't know what the semis will bring out the finals, so we're just trying to get the speed in us, whereby you can only gauge by the 200. Going forward to the 400, whereby it's just going to be easy. Yeah, and you just need to run the first 222 and the last 122. Yeah, there's just 44. Kwa kiumia kimwe githiru ari umwe wa Kenya aria maguthukire hinyene ria 4x4 mucini wa Guangzhou, China, na makiona mweke wao kana hinyuka hinyene riu Japan mari hamwe na Kelvin Tonue, Boniface Mweresa na Kevin Kipkorio. The country has been having a lot of track meets, including the AK meet. Printers are eagerly to run fast, and you can see they are showing it, not only in Kenya but also globally. Isaac Omurwa ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũguthuki woma wa gĩtarũ kĩa Afrika hinyene rĩa 100 meters Ferdinand Manyala ahũthĩrire sekondi 21.7. Nake kapteni wa kirabu kia Gose FC Gervasio Jero ni wotongoretie mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Goshe ward-inĩ ya Everore gũkaira atongoria kaunti-inĩ ya Embu kumathondekera iharo. Ũthũku na wagi wa iharo njega nĩ imwe cia itũmi iria agwetete iracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyanangira na kana kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Twita yuthi nĩ twagĩrĩirwo kũnyitana ũgĩthira nĩ tũraruta wĩra bandu bamwe through ivaro nĩ tondũ ũrĩa tũkĩte twĩkomana twĩ ayuthi engĩ kĩvaro rĩta kĩu gĩa Kĩogogo ũgĩthira nĩ tũrathanga twĩ andũ mĩena na mĩena nĩthaga nĩ tũratethania mũno no rĩu wĩthagira kĩvaro nĩ kĩnini tũtikanda kũthakĩra bo tuothe rĩu nĩguo nguga rĩu kũngĩboteka ayuthi nĩ tondũ ayuthi engĩ nĩ mathamire ivaro rĩ no ũkorwo kĩvaro nĩ kĩmwe koguo tũngĩrĩmĩrwo ivaro icio imwe cia na ũkũguo no twĩke atĩ no tũkorwo tũkĩthiĩ tũ bandu bamwe arabu rĩu aranĩirie na mwandĩki witũ Wilson Mugo kuma kaunti-inĩ ya Embu. Na Kenya faro wa timu ya wanamvijo Tusker FC Charles Okere omete mweke wa kuotana gikombe kia ligi ya bũrũri FKF Premier League urioho ona thengia wa kwanũrwo ira na bao igĩrĩ tarĩ macokio nĩ kĩrabu gĩa Talanta akĩharũinĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Okere akiuga nĩ mĩeke yao matanakorwo makĩhũthĩra wega mũthenya wa ira.
Ndio tumepoteza mechi, lakini ukiangalia kimbinu tumejaribu, tulikuwa tuko nyuma, tukapata penalty tukatupa. Kwa hivyo ni mchezo ambao ulikuwa uende upande wote ule, lakini yote 9 vile umeona tumepata nafasi nzuri za kufunga, lakini tumekosa kuzisawazisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado tuko na kazi, mechi 3, lakini itabidi tufanye kazi zaidi. Taska ato tu marate vire muthenya wa ira kuona atongoria ligi no Police FC ono marakunikirwo na bao 2-1 ni kirabu gĩa Kakamega Homeboys. Unajua zile nafasi tunapata, lakini tuko na haraka mingi. Ile composure kwa half ya opponent imekuwa ni tatizo, na tumepeana mipira mingi. Nafasi ambazo tunatengeneza tunazitupa. Kwa hivyo imekuwa imetufanya ikatuweka katika ile hali ya utata, na tunaomba tumalize vizuri tukiwa juu. Kwa hivyo hatuta drop ile guard, tutaendelea kusukuma mpaka mchezo wa mwisho, mpaka dakika ya mwisho. Unajua mpira inadunda. Leo umedunda upande wa Talanta, kesho huwezi jua. Reu Taska makiganira na pointi 55 thutha wa ngucanio 31 pointi 3 thutha wa thigari cia bururi haria magithenga angikorwo Gor ni gutoria Nairobi City Stars miaraho ya umuthi. Na muthenya ta wa umuthi niguo njorua ya mahenya ma Olympics makirihenyaniria marathon kuma mwena wa Nyahururu. Samuel Kamau wa Wanjiru ahurukire Kamau kuri mwaka wa 2008 niguo ahotanire ngoga yake ya mbere ya dhahabu itaitano-ini cia Beijing Olympics mwethe makiria kuyukia dhahabu thiini wa thi kuma mwaka wa 1932. Mwaka wa 2009 acokire kiotana marathon cia London na Chicago bururi-ini wa Amerika, kuria 2010 ateteire utorania wa Chicago Marathon arothi na mbere na kuhuruka horo. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Woza ndauo nacheki umetoka kuchapa biz kichinjio. Ero woza ndio nini? Mimi nimetoka uza ng'ombe. Acha nikuchanue, si poa kutembea na mkwanja hivi mzee. Sasa mkwanja ndio nini wewe? Sikiza, si poa kutembea na pesa hivi huku Kanairo. Unang'am? Sasa wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Cheki, kopi imemuok Ndonyo Dagoreti. Sasa kumuok ndio nini? Yaani imekam. Cheki, pale Dagoreti Road kuna building inajiita Grarig Holdings. Enda usunde baroda hapo mzee. Sasa nimekuelewa kijana. Co-op Bank na mwoka hapa Dagoreti Ndonyo, ndio? Na mimi naweka mkwanja ndani yake. Nimekuelewa. Co-op Bank sasa ina tawi jipya Dagoreti Ndonyo. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Kuihũria Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Machozi yangu yote na malizika. Haya, mie nitalala na nani? We unaenda mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwaza wewe dada. Ginyaro udo ina roho Emilio kiriria dato ko inale machozi yangu yote na malizika. Nikudhukia mugambo mie nitalala na nani? We unaenda mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwaza wewe dada. Raylon, seems that's the way. Raylon,
rain on, seems that's the way. Pero dikaine, dia girete uo. Mpaka ni mawazo, mpaka ni kuwaza wewe dada. Rain on, rain on, rain on, rain on, seems that's the way. Aroro basi no veine. Oya, tukae kujonoridia. Tosha maniria arokera fuine demore una nywete vangi tokinya kwanyu okera mamu wanyu ate tosha maniria ado kanithaine ate tosha maniria ado prayer group inene oe angai ne maheni ne oe ne maheni ne oe ne maheni ne oe ne maheni ateru ni daidero dame ya jomo hari ari akenete mu oi toshamaniria adokera fuine toinagairia shakamatia chini ena niangorage zoe ni sugulie tokinya kwanyu okera mamu wanyu atetoshamanirie ado kanithaine atetoshamanirie ado prayer group inene oe ne maheni ne oe ne maheni ne oe ne maheni ne oe ne maheni yeah. Esta dua tia amesikia sauti ya Kahil hata vriko. Watu wanapona, tuendelee tu watu wapone kupona. Tudhie. Tagwa jongesho ginya godo ni igira. Just like the sun lights up the earth, you light up my life. The only one I ever seen with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way, changed my whole scenery with your astonishing beauty. Ooh, you could have make a brother sin, a ordinary being, a supernatural being. And no, you are brighter than the stars, brighter than the moon. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You took me where I never been, yeah. You make my heart to ting a ring a ring, yeah. You are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, yeah. And that is the African beauty, yeah. Ooh, yeah. Ooh, love, hey. Just like the sun lights up the earth, you light up my life. You're the only one I ever seen with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way, changed my whole scenery with your astonishing beauty. Ooh, you could have make a brother sin, a ordinary being, a supernatural being. And no, you are brighter than the stars, brighter than the moon. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You took me where I never been, yeah. You make my heart to ting a ring, yeah. You are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, yeah. And that is the African beauty, yeah. Sasa mnasema niimbe, mmeniambia nisiimbe, simwaniacha tu za kizungu mimi siwezani. Tunaimba zenu saa hii tu. Yai. Atiroro noru tujo Roma ya Afrika. Ngere ya mondo nekoru, gotomaga ngoro yoro ne yoru. Tore ninda toira njoka gakonyu.
ukadide jangwetereire na yoru kuringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro iyoro ni yoru toria ninda toire njukaga kwanyu ukadide jangwetereire na yoru ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga na roko ndarotaga nawe nginya kiroko tamure vinga ya kuruta roko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga na roko ndarotaga nawe nginya kiroko tamure vinga ya kuruta roko ndoraga hoyagira ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thinige ringi ni kiugo wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndoraga hoyagira ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thinige kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga na roko ndarotaga nawe nginya kiroko tamure vinga ya kuruta roko. That is my favorite from Katempa actually. Yes, it is all pia ni favorite no akabira na Maria hari ogwo tia na kabira bro yekumomothe mwendo nendare wina ginya icio kwaria nonge ciothe ginya icio ni cito ciothe tugacemania kiharo twende sana yekumomothe mwendo nendarega kwaria nonge riria turi nawe ona koro ni wadera cianyu nendarega na ndikwenda ciuria njĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rumande tondũ wĩra warutwo igoti-inĩ maratheca na ngaga nĩ ũndũ waku igiugĩte mbu itakaga kelele anatulia yai sinise itonga ene nĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo na ndoa yanyu makinyĩte Mũrang'a tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama wĩna makwanyu nĩ Nyandarua. Yes. Nyandarua kũ Olkalau Miragini. Aya uko Olkalau Miragini. Yes. Ha muthuri wetagwo ũ muthuri wetagwo itha wa Gatuĩre wa Gatuĩre eni aria handu etagwo gatagati ga tauni etagwo Makutano na Kĩganja Gatuĩre view. Yes. Nĩ athire opole okay ucio nĩ guka-inĩ is I'm named after him. Okay wa Gatuĩre okay yekumanda kuohera no keringa thenge tendukaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ tũngĩguĩte iyo nĩ ũgũtawana iwanjĩrire atĩ wathiĩ kuona aciari umatwarire igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũratoke menyaga nĩũgũcenjia aruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndere oro betũrũmonyuĩre mũtitũ wa ndei ware thutha tene rĩbutio wetwo na mwarĩ atatũ amwe na ndarĩpawana no nyine no ine nĩ gũkinya handũ hutio nĩ roho njuge mbu kadhaa tiga gũkiĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa kana ũcarie nding'oing'o yakuonagia Julia Wotha yakora mwana wa Facebook live urauga ate uma YouTube live wacoka wona kava Facebook live
na sauti njega kana Namenya by the way reke ngwire taru nie nawe no ni ndema mugithi na wewe Urban tuhana Facebook na YouTube taru ici ndiraigwa we tari YouTube ni ndi Facebook Tajia rĩu reke nyine gakwa kamwe eni tiguo ndirikanaga tokerana nawe baby wanyandĩkagĩra tũmarũa ndĩ cukuru na ciugo cia cama ndathomaga ngahorera na ciugo cia cama ndathomaga ngahorera njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana newadukanirie na ndingĩkana newadukanirie kumadekana baby etagwo Jongesho muthenya wa thazira tuko tukirra youth and talent by the way na hii ni noma tena sana noma sana ciugo nĩ nyingĩ cia kuuga ũrĩa njiguaga ona ciĩko nĩ nyingĩ ngĩgwĩkĩra nginya ũkene no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana newadukanirie na ndingĩkana newadukanirie kumadekana baby Rwetagwo ngunyĩrĩrĩ to ngunyĩrĩrĩ noma sana goosebumps turembo twaku twega agere twega bio no kugeria tunathikĩrĩrie etiguo thikĩrĩria cia themethio atĩ ciugo nĩ nyingĩ cia kuuga ũrĩa njiguaga ona ciĩko nĩ nyingĩ ngĩgwĩkĩra nginya ũkene no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana newadukanirie na ndingĩkana newadukanirie kumadekana tunakuja na nĩ ũru mũno makĩria wagĩte gũthiĩ kũrĩ mwena wa YouTube wĩrorere Jongesho rwĩmbo rwĩtagwo ngunyĩrĩrĩ ndirikanaga tũkendana nawe baby wanyandĩkagĩra tũmarũa twĩ thukuru na ciugo cia cama ndathomaga ngahorera na ciugo cia cama ndathomaga ngahorera njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana nĩwadukanirie na ndingĩkana nĩwadukanirie kumadekana baby ingoto nyitiro na mwarimũ tũhĩmbanĩirie thutha wa kĩrathio kĩnjĩra ũrĩa ũtakandiga na ingato cukuru ngĩhĩta ndigagũtiga na ingato cukuru ngĩhĩta no ngakũhikia njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana nĩwadukanirie na ndingĩkana nĩwadukanirie kumadekana baby ciugo nĩ nyingĩ cia kuuga ũrĩa njiguaga ona ciĩko nĩ nyingĩ ngĩgwĩkĩra nginya ũkene no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye no ĩndĩ kĩmwe switi ingĩ ndomenye njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera otaya kana nĩwadukanirie na ndingĩkana nĩwadukanirie kumadekana njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera
etagwo Jogesho andu tunake muthenya wa umuthi thiini wa tabaraya kuihuria muthenya wa Thursday ya mayouth baratuaka 65% no tune atha isto ndugo ndiragikara haha thuru na kumenyithia tena uthii na view travel ado othe mwina mwendo waku mbeca iria ciothe winacio no magubangire kaundu kega muno makiria I'm telling you no uthii kure mwena wa Mombasa no uthii Zanzibar no uthii Uganda no uthii Dubai no uthii Praidin kure mwena wa Mombasa no uthii kure guthi ungienda guthi as long as urenda gutembea kwika kindu gitao kuhurukia tumeciria hanini kuigwa we mwenyewe ndio nda ihinda ria kuiwika no ucere na view travel na gwiriro wa maito atumira waku ni mothe muno makire tondu no kumahurira thimu kana kumandikira SMS kugerera kure mwena wa WhatsApp 0703254254 orege namba yo ya thimu ni 0703254254 no mandikire SMS no makuhurire no mahurire it's a two-way traffic wabira waku no uvagwa na mbeca ciaku wewe kana ukienda kuinda wendo muno makiria aigua ya mwenza yake ni arashikwa ni ndio wangu mtero buru no ndio wendo muno makiria by the way wendo you know love is okay any it's a beautiful thing it's a beautiful thing ni wendo either heartbreak kana wendo it's what any wendo kava wendo ni ulisema kile tuo haya how many songs do you have I know ntorigira ginya githungu ngai kiu ni githungu daria na nitana gitikia kikiuma by mistake onaga wicenzige plan atari gukona ciana kari kwenda ciana ici cirakura riri na nyingi muno makiria wina nyimbo cigana sofa dina about 7 no mejaribu kwa wabiririe mwaka uliko cia Empire Records ni 4 but hena igitari and study shirakorwo released wabiririe kurecord ri Empire Records no your music dabiririe 2020 yes na so far wina nyimbo mugwanja kuma 2020 woni kuo mwaka ni urutaga at least one song yes na kuria wagiteithio gakiuga usomore tungi last year ni gona ndirariricia nyimbo nyingi I did about 2 or 3 yes mwaka wefagite atia ido nyingi njega yes any collaboration maybe I'm open no ndiragia mundu kunjuria ungienda kuria ungienda kuina nao Jose na Samido tukira kuina nona kadawe hau to Gordon thauti kari ki ora kiuga wenyitete kana thauti tapo ninaga wega muno by the way nice no wenda kumuigwa kina no ahutie rumwe akwenda kuina ruriko rwaka maru ruothe ruri angienda kuina yani mutheti youth na talents ni gitau tatuhe muini mweru gite giki athakirwa acoustic tuigwa gina ruriko rwaka maru nyahutie aina rwaka maru ukagodo ni wa digital youth and talent ona gitau wa digital no arina mutheni youth and talent microphone yo ifiti tawana kwenda kuina rwaka maru tatuine rwaka maru godo wa digital akwire microphone ino ni ugwethwo ni gita na wasema dhama ya taimu mugaga mwanathie mutare mwakinya 14 mukore rugiri rwa Kaiafa ando ituru kienjwo githungu tuine sokera ringi mugaga mwanathie mutare mwakinya 14 mukore rugiri rwa Kaiafa ando ituru kienjwo githungu nuona hindi yo gakora rugiri rwa Kaiafa ndukana coke tauma hana uthie ruthiro kimuthecaga kwaja kigeta ona kigare by the way goko tukoragwo you see these Gen Zs no Gen Zs geta mundu itego Gordon yakwere kamera nigetha nake akuoya aya ni ndoito a digital by the way you see them ni ma Gen Z akoihuria onake tago geta wa Meloni kendagia Meloni ni side hustle kana kuria kali yaga Meloni okay geta ina rwimbo geta wa Meloni rũrĩa kwenda era kuina rwa Kamaru nda rwa Kamaru aka nĩ gakũrũ ndio hatende gita dekiambi ate gita yambi reke gita gwethe sawa geta watiriri adina ka vas kamoi sawa aya
ati tokinya gwitå kagema nä ndete tokinya gwitå kagema nä ndece tokinya gwitå kagema nä ndathondekire cai andå arä a matangä akinyire nyä tå thiä å thiä å kanyua cai å cio na baitha andå a digital matigacoke gå ikara toka na gwä kabisa atä imagine ya nä å tå ina wa digital na no igua ya nä majenzi na marina cia andå arä a kå ru biå na coba kana waithaka no igua thauti ä yo thauti ä yo nä nditå wega nyimbo icio maina nä å cio no mainire maigue kana nawe wä jenzi wakuinite riri mugaga mwanathie mwanathie mugaga mwanathie mutare mwakinya hotini muone rugiri rwa kaiava ndoito rukienjwo githu tacokera ringi tondu riu uhana ta radio ekirwo mahiga meru ira nginya ni mahiga mekwanikitwo mabati iguru mugaga mwanathie mutare mwakinya hotini muone rugiri rwa kaiava ndoito rukienjwo githungu cai uria twanyuire hotini ndwarä ta cai warä mwogo tondå twanyuaga na iciko andå aitå remete ikombe ngũkũ ĩrĩa twarĩire botini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩjakwe andũ aitũ ĩremete ithindo rĩu wĩikarire gĩtĩ kĩu rĩ ũngĩenda kwĩra njamba ici atĩa nĩ mageretie ukulima nĩ marĩ mageria ũrĩmi no ũkorwo na thauti thaka no igua ya Gordon to nginya wĩine no ũkorwo na thauti thaka ngai akũrathimire ũndũ ũngĩ ta wa matangatho bas no mũndũ ta kubai ngendige but anyway ndĩraiguire andũ makiuga online gũtirĩ mũndũ ũtangĩina gũtirĩ mũndũ ũtangĩina sawa no kũraringana ũraina atĩa that is true so far kaũndũ ũthomete na wĩni especially now that wĩ thĩinĩ wa industry ĩrĩa tricky mũno tondũ maintain I think mũbangĩre wa nyĩmbo cianyu maintain kaũndũ kau nĩ kaũndũ gatricky mũno gũkorwo atĩ ũraina urban na ndũrenda gũcokana gũkũ mũgithi-inĩ wa Benga nĩguo tũwĩtaga kana wa man nĩkĩ ũthomete so far ũngĩra majenzi maya maikarĩte haha namenya nĩ amũgithi nĩ a Benga ndaigua nĩ a Benga tarĩria majenzi nĩ a ngogoyo nĩ a ngogo kũikara na kamau yakagenda makorwo na nginya na kamau maikaraga na wa matingĩteithĩka aya nĩ rika rĩa Mũcai Mũhangiri-inĩ so aba nĩrenda ũkorwo wĩ open to new ideas no ũthiĩ handũ ũkore wĩigue kĩũndũ wĩigue rũrũ rwakĩrĩ rwĩmbo just by listening just by watching another thing na urban ni uniqueness na melody melody ya urban kaingĩ mũno ĩkoragwo tofauti mũno na melody ya mũgithi so ũkoraga you have to be unique on your melody nigetha na ukorwo na ukiandika rwimbo rwaku ugakorwo na kindu mundu arenda kuigua kaundu kau ka feeling katachi yes na ndaigua thauti cianyu ni cirariana muno na katempa kanoni ndiraigua cirathii uguo cigakuhaniriria na katempa kana ni undu wa gukorwo hihi wana mwenda muno makiria ama WhatsApp I think ona kwaria kaingĩ twaragia almost the same I don't know aga no gwikora kana kumwenda muno hihi maybe ta mentor waku ni gacenjia hihi acha I've always jaragio guo kuma kitambo mukurire waku hana atia hihi ugituhega kaundu ka 1 minute whatever kagecu akuriria hano akanitha bla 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 ni ndete kuina okay ni ndaciarirwo gwitũ Nyandarua ndaciarirwo Nyandarua kundu kwari na waru muingi na heho ngiciarirwo hau Kiganjo handu hetagwo Kiganjo ndaciarwo ndambia guthie no mwana ambagia kwaria ngirwo ni shushu wenda uturano inaga ngirwo ni shushu ureto ni wa grandmother but no hau hakuhi gwitũ na gwa shushu ni is a stone throw away so
twathiaga kanitha muno na shushu ona ria mami atarathia akanengera shushu tugathie kanitha. Okay. So shushu ajiraga hena rwimbo roinagwo atiriri Yethene athametie kanua gegothe irameria riothe matetekete na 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 Narangorwe orere are Jesu orera orera are Jesu orera orera are Jesu orera orera are Jesu orera orera are Jesu. Yes, rĩu twathiĩ kanitha ndĩroinagwo mũno kai bagĩtinia rĩu rĩ tũtuma story so toinũka hwainĩ nĩguo nĩ hingo nĩ mwana ũrĩa ruta kwaria ndathiaga gwa cũcũ ngamwĩra anyinĩre rwĩmbo rũu so nĩ ndendete mũno nginya gũthikĩrĩria andũ makĩina. Yes, niĩ ndereirwo kanitha ngarererwo parts kanitha ici cia kĩroho ndĩ mũkũrinũ actually ngoro nĩ rasta ndĩ nacio ana mami na baba nĩ akũrinũ baithĩ atĩrĩrĩ warutire kĩremba ũkĩreplace na rasta ndirĩ ndekĩrwo koguo ndũrĩ mũkũrinũ kĩroho ĩtiguo ĩyo nĩ ngĩanjohora nyĩratũ maũndũ ta tũu rĩu kũngĩathekio nginya rũciũ mahana karwĩmbo tũngĩuganĩra Ngai karwĩmbo by the way nĩ mũkũrinũ wa kĩama pio nĩ ũrutaga wĩira niĩ koguo ndũrĩ mũkũrinũ we wĩra kanitha rĩ ngecu nĩ gwetha ũretha ukahurwo icamio we nona we wĩna mĩaka akuĩte tũtathiĩte kanitha ngecu nĩrĩ tu ti mĩingĩ 2022 23 24 25 mwaka ũkĩrĩra gũthiĩ gũthirani ũyũ no nginya athiĩ but let me tell you something, you need to go back to church uthie nigetha ucokerie mwathani ngatho ni ndu hau ukinyitie. You are a big star. I do. Kani gutura ni wekaga kiria ikiro cia tha bas no ne ndutaga muhothi dread icio cicio cirũgamagĩrĩra harĩa gĩtambaya kĩngĩrĩ nongoria na bego idea akire urban music ni mwĩkaga atĩ njuĩre gĩthemba gĩkĩ ni koesirie actually ndũrĩte ndĩri no kwĩrirĩria kuma ndĩ mũnini no gwitũ ũngĩakorirwo na njuĩrĩ ndaihu baba ũkaga nginya wĩ mũnene nginya oro rĩu ndĩ na mĩaka 18 angĩangorire na njuĩrĩ nene wĩna 18 thaa ici ndauga hingo ĩyo ndĩ na mĩaka 18 eto na utara miaka neto tigeti hadi den oro ndina miaka 18 kwa muthe niokaga akora ndina njuĩrĩ njũru akanjĩra nĩ mbeca ta cia kwenjwo ke uthi ndugaka guko na njuĩrĩ uri nĩ ndũ wanginya wĩtĩkio wanyu na maũndũ mangĩ hihi maybe ithe tiguo mũndũ ũrambĩrĩria kũina nyĩmbo ici cia urban ũngĩmwĩra atĩa tukĩrĩkĩria thothe tũtikĩrĩa ndagĩka 4 persistence na kona kindu unique na kona kindu andu mangienda guthikiriria another thing wende utanathie studio kurekodi wambe wende rwimbo that is a very good point andu ni mariganagirwo ni kaundu kau tondu we utarwendete we urenda ithu turwende atia yes actually yo ni kufatia ukorwo number 1 all the time with studio rwimbo rurathi kuruta ukoni urwendete yes ndetiguo ona we waigwo kiinoka ugakena that is true heka undu rĩigua itana kuria ni ufatia gukorwo gitwira tukirikiriria nigetha tuhingĩre rwimbo rwaku no geithirie amathi memitambo-inĩ of course kuria Nyandarua Club kiganjo mirangi-inĩ Nyandarua yes geithie mami etagwo Joyce Jerry wa Mwangi na geithie baba etagwo Peter Chege wa Ngecu njoke geithie ga sister gakwa kanini etagwo Helen yes geithie sister yakwa wetagwo Shiro na geithie brother yakwa wetagwo Job alafu geithie my producer my big brother Katempa haria Tempire Records yes na geithie the whole Tempire Records family to tureige there are so many digihota kumagweta na maritwa geithie Roberto promoter wakwa na by the way twina an event twina yo 7th of June na Gerard dirika juge an event 7th of June itagwo kindu gitagwo no neo yo itagwo advert no neo no ndatigana nayo haya sawa umitigirio hau adirugo horoshi joke geithie mashabiki akwothe na ndimere thank you muno ni kuni support
na ndimere mathie na mbere kuni support and we'll do good music. Yeni. Yes. Kĩgeithie promoter waku mũno makĩria. Nĩngũmũgeithia. Korwo riuma rĩaku nĩ tũngĩagĩrĩra igũrũ kĩrũ no tondũ tiri yaku tũtamba tũhinge tareke ndumie kanua kau nĩ twagera mũno ndĩ wa gũtũcerera kwa Inoro FM na nĩ tũkenaga nĩ iheo all the time na nĩ tugaga ũguo iheo all the time ciukaga number 1 arĩa ndũ wahoro cio handũ hakũrĩkia na rwĩmbo rwaku na ũkĩrĩ na your guitarist na nĩ tũkũmũrehe gũkũ actually next week but one gĩtaũ na digital ana Gordon batiĩ gũkorwo na mwanake ũyũ nĩgetha tũbange program nĩ kau nĩgetha tũkaigua nake kana no guitar wewe agani agona ndishado ni umeme nĩ tũthakagĩra maguta next Thursday twĩna mũndũ gwĩtũma magĩtaũ na area ĩngĩ nayo tukiri na tagwo Jagi twina Mr Jagi man na mwirire tagwo Jagi man na tondũ we una gitari nduthake tukirikagiriria tukiumagira turikio nawe no ithe tutierikite barira wega thengio muno muthikiriria mwende wa Inoro FM rucio ni muthenya wa Friday ni ndona baba nimo mari guku niĩ rĩu kuma haha mũndũ ũrĩa mũkũrĩkania nake egũtwo baba nimo koguo niĩ nĩ ndarĩkia cu no arĩkia baba nimo nĩwe egũka mũrĩkanĩrie nake nĩgetha ĩkorwo handũ matondera muone haha nĩgetha nake njigũ kana no ahote kũhandwo kĩndũ gĩtagwo mbeũ njĩthĩ arĩ mũru nake mũgathande tũthiĩ ekaire tu wale wako kenyito nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwenda njerũ nokĩre mone wendo kehana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũragio ũrĩa wagũthekia ingĩra ena bathio ũrĩa wagũthekia ingĩra na wĩikare thĩ kwao getweka pakingarime lemba yothe matinga ginya rori matatu ona bathi pasono kifi meithikilio na maguru ingemunya na geshishe iketa nira pakingo getweka kiungururu keato ya gishagi Ekoinga tata muishi ya mwena maciaro makumbegega ciaku ciothere mwere mwenginya kwanyu ngihoyo ngikehogora gwakwa gatwikara cumbi ta mutu mbia waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtigithanagia menda-inĩ cokera rĩu hakũingata kwago getweka pakingarime lemba yothe matinga ginya rori matatu ona bathi pasono kifi meithikilio na maguru ingemunya na geshisho iketa nira paki yongorurio kehato ya geshagi twenda kuigua hangĩ kũingata hau hakũingata Gĩkũinga tata muici amwe na maciaro makumbegega ciaku ciothe rĩmwe nginya kwanyu ngĩhoyo ngekehũgũra gwakwa gwatuĩka cumbĩ ta mũtu mia waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtigithanagia menda-inĩ wacha Jefu Mugani agathoma kaire tu wale wako kio ucang'ang'o gĩtuĩka mwenda njerũ nokĩre mone wendo kehana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũragio ũrĩa wagũthekia ingĩra ena bathio ũrĩa wagũthekia ingĩra na wĩikare thĩ Jagi Dedire koreo nĩ nyamũ mwendo gwetereire Dedire koreo nĩ nyamũ mwendo gwetereire Gwetereire mwendo gwetereire mwendo gwetereire
ngwetereire mwere anyite nyita uthire turarikia ona nginya njuguna ni orire Rini maitu ithari kihanda uria wari munini wa mutongoria wa bururi mundu gwitwo Gachagua riu ni aruguritie kiama kieru gia giuteti mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027 tabarira ya wenji wa thitima ya Miruki mwena wa Naivasha kurugurio kugumirwo ni ngucanio na twarithia boda boda Naikuru gucakaya kuongereka gwa ciiko cia wici wa nduthi amacio na mangĩ maingĩ ino rohwa-inĩ thaa 10 mothe na Jeff Munger macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithari handa aya nona nginya ni wora woka tabarira ya kuria yoka tukwete ugate ati Jeff netige mohoro tuthiginya thina sana na niwe urenda noti mani urumaga gukira kadena kwaria kana koina koina nginya kuraria what I mean no he's fantastic I know ya gire tiguo akaigua atia ane kanya darwa tetaga mani koroni muranga mani mugithana nako muhiki mani kamuinire mani na hatika tika wigue tika kasito idano tutirate one gua igwe igekwira te nowe wikinyerete wendo waku nowe tene na tene matuko mako mothe rucio naoke ngoro ira igacoke njuke harĩ we haya gutire kĩndũ kĩega ta wendo wama kairĩtu wewe mwega wĩ ngoro ta ya mwana wĩ mũndũ wĩhotana wĩ mwendi twana gutire ũngĩ wana tawe haya tauga haya gai siagire komanga imana ingekwera te nowe wikinyerete wendo waku nowe tene na tene matuko mako mothe ũmũthĩ rũcio naoke ngoro ĩro igacoke njuke harĩ we haya Jeff Taina Jogona ina mani urakaira tewe mwega murio atiriri ndenda kuiga hau uona geria hau ari no turenda ni hau gukihota tuthi no hau ano ageria kungira mundu ainire haria oi au kukungidu nie ni iga iguru nie ni hau iga iguru tuge ate haya ni nani hau thini ho ndirenda toka ho yana kikemwa kuna tabia za kupendeza roho
tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzie hasira nazo, rembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekomia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe, I see you in my dreams and I sleep, the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe, unanifeel na kufeel ni real, the one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi oh, sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi. Amen. We ono yora tukierizo tani tuinuke. It's fantastic. Utigoke igwa migambo yo matu. Ndakwira akikuga soka igwa migambo yo matu. Atiriri he's a perfect talent. Nemwega kadeno ya muhurira gitari. He understands. Mr. Njagi. Yes, by 100% he understands oria rhythm ya nyimbo icio inaku. Iyo ndihuragwo tin tin tin. No huyo ni moto wa kuotea mbali. Tiga. Karibu. Nimeterwo giathi kingi, asante. No ginya. Muthie na thayu. Tuguthie naguo. We say asante for a fantastic show. Yes, thank you so much. Asante. Haya. Ndorenda tugutigire gathayo ona kanini. Netigana kwa. Ye ina thayo. Wa Kristo. Riu ni thaiko cia hwaine mundu gwitwo Jeff Munga arumirerie tabarira arumirerie mohoro na njira ndaya thutha ucio mugambo ucio raigwe kare mwega ona ni mugane muno kuria gaturi no Baba Nish Jambo. Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Gachagua kuruguria kiama giake kieru gia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Tabarĩra ya wenji wa thitima ya Meruke mwena wa Naivasha rĩu nĩĩgũmĩirwo nĩ ngucanio na atwarithia bodaboda mwena wa Naikuru gũcaka kuongerereka gwa ciĩko cia wũici wa nduthi ciao. Democracy for the Citizens Party serves as the biggest political movement of our time in Kenya since 1963. Andũ arĩa maraia kibikibi ĩyo nĩ andũ moĩ turaka mũno harĩ ĩrĩ na nĩ andũ marĩho nginya ĩgĩkĩrwo tondũ no ũtũre na kibikibi nginya mĩaka 5 na ndũrĩ wona turaka. Nĩ rĩtana harĩ andũ aya nini atĩ manyite mbaru ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ. Na hii project inasaidia watu wa Nakuru kwa sababu SGR imekuja suswa huku tuona mahali pale. Orbo haiko hapa inasaidia watu ya huko, sisi hatujafuruka. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Kiama kieru gia kiuteti riu ni kiingirite ithabu-ini ria ciama kiheri cia kiuteti guku bururi-ini mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. na wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni waruguririe kiama kiu kiregeretwo Democracy for Citizens Party igongona rira ritafaneirio cikaro-ini nene cia kiama kiu guku muci wa Nairobi. Ni hindi igongona riu Gachagua uria niwe mutongoria wa kiama kiu kieru ni anireire atongoria a ihinda aria maumite cigo-ini ngurani guku bururi-ini na aria ni nginyagia ateti mega guku bururi-ini ta Cleophas Malala na Mithika Linturi gatagati kage. Mwandĩki Sam Njuguna ari na ũhoro ũcio makiria. Thutha wa gwetererwo kwa ihinda iraya muthia uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni aruguritie kiama giake kieru gia kiuteti kia Democracy for Citizens Party kana DCP thiini wa cikaro cia kiama kiu guku Nairobi. Kiama giki akiuga kiri na muthingi wa guthikiriria muingi ruri rwakio ari ni gutu kurathikiriria.
Our party slogan is Sikiza wa Kenya. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Our party symbol is a listening ear. Akinyĩrĩirie kĩama gĩkĩ kĩũmbĩtwo na mũthingi wa ũthiũ wa kĩbũrũri itanya rĩ nĩ kũnyitithania a Kenya kuma ituri-inĩ ciothe. My countrymen, it is time to provide a conducive environment for peace, justice and speedy restoration of development, respect for the rule of law and human rights. It is time for liberation of our beloved country. No anĩrĩire atongoria a ihinda a kĩama gĩkĩ na hamwe nao nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala, ũrĩa rĩu nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na hamwe na atongoria angĩ magwetetwo ũtongoria-inĩ wa ihinda wa kĩama nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia Laikipia Kate wa Rũgũrũ, mũmbunge wa tene Maina Kamanda, mũmbunge wa tene warĩ Mũru Peter Mwathi gatagatĩ-inĩ kangĩ. Mr. David Mingati Pasina from Kajiado, the national chairperson. Honorable Peter Mwathi, deputy national chairperson for strategy from Kiambu County. Gen Z Mabli Sarah Owino, national deputy chairperson operations Kisumu County. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩgĩtanywo gũkarugũrio wega tarĩki 4 mweri ũkĩte wa gatandatũ. The Democracy for the Citizens Party serves as the biggest political movement of our time in Kenya since 1963. Ĩndĩ thutha wa igongona rĩrĩ, nyanake nĩ ciĩyumĩririe ikĩgeria kũrĩthararia kũrĩa mahingĩrĩirie atongoria arĩa mauma cikaro-inĩ cia kĩama gĩkĩ kuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndathũkanĩrio ya mĩcinga, arangĩri kĩũmbe a atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu makĩgeria kũhamũrithia nyanake icio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Andũ arĩa maikaraga kĩanda kĩa ndemu cia gũciarithia hinya wa thitima cia Seven Forks nĩ morĩtio mathamĩre kũndũ kũrĩa kwambatĩru nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ kĩguo. Nĩ mwerekero ũrutĩtwo nĩ thirikari thutha wa ndemu icio kuna kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura irĩma-inĩ cia Mount Kenya na Aberdares. Mwandĩkĩtwo kaunti-inĩ ya Embu Peter Mungai arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria na andĩki a mohoro vingo icera rĩa kendemu rĩa Masinga, mwandĩki mũkaru wa rũvonge rwa mathinyanĩke Alex Wachira augĩte varĩ na vata ya mũingĩ kwĩthema kumana na mogwati marĩa mangiumana na mwĩcero wa ndemu cia Seven Forks iria kavindarĩ gaka ciunĩte. Augĩte arĩa mangĩkorwo marĩ ũgwati-inĩ nĩ arĩa mekaraga kĩanda kĩa ndemu icio na makĩria akaunti cia Garissa na Tana River, no ana kũrĩ na ũguo akiuga thirikari nĩ igĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũgũmĩrwo nĩ ũgwati. Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the river bank, move to higher grounds so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected. As a matter of fact, it takes about 3 days for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that water should be in Garissa. And latest by Saturday morning should be in Tana River. So at least this gives adequate warning for the communities living downstream to be able to move to higher grounds. Mwenari wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya uciarithia wa thitima engineer Peter Njenga augĩte kũringana na ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere kura maratanya ndemu icio gũkorwo irĩ na maĩ mengi. As of 14th May, that is yesterday, Masinga Dam reached 1057.15 meters above sea level. And in fact, as at today, we are now talking of 1057.17. So it has gone slightly above. This is 0.65 meters above its full supply level of 1056.50. And that's why the water is already running off. It is spilling over because it has gotten beyond its maximum level. Canberra Dam rose to reach 700.27 meters, again its full supply level of 700 meters above sea level yesterday. No ana kũrĩ na ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũvonge rwa kũramata nyũnje cia Tana na Athi Tardanĩke Liban akiuga mũingĩ ndũbatiĩ gũkorwo na wagagu mũnene nĩ ũndũ ndemu cia Seven Forks ti ũgwati kũrĩ mũingĩ wana thengia wacio kuna. We have regularly conducted assessments and the regulatory body that is in charge of inspections has issued a clean bill of health for Masinga Dam as well as Canberra Dam. Another thing I want to assure you that this spillage is a safety mechanism, is not a risk, is a design element of the dams to ensure safety
of the dam and the communities downstream in terms of regulating flow. Na niguo gutigirira ndemu ya Masinga niraiga mai mengi gwa kavinda karasa na kurigiriria miunoko ya rũĩ rwa Tana, thirikari nĩ igĩte mĩtaratara ya kwambatĩra rũthingo rwa ndemu ĩyo. Methari ya movoro kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mongai. Mũbango wa kambuni ya ũthondeki wa hinya wa thitima ya KenGen wa kwenja thitima ya mĩruke ya megawati 58 mwena wa Hell's Gate Naivasha kaunti ya Nakuru rĩu ya kũhotoma kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia andũ a rũrĩrĩ rwa Kabi. Na ikundi kĩmwe kiugĩte tabarĩra ĩyo nĩ raingĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũmwe kuma kaunti ya Narok ũrĩa ũĩkaine ta Ken Aramat, makiuga ararehe andũ ake nĩguo magunĩke na mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Nakĩo gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrĩa kũrerĩkana kĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge ũcio kĩrenda kĩheo mĩeke ya mbere ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Mwandĩki Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Wakili wa tabarĩra ya kambuni ya weji wa thitima ya KenGen ya weji wa thitima megawati 58 mwena wa Hell's Gate, gikundi kia mbere gĩgĩtongorio nĩ Mwangi Sururu kĩũrĩtie ateti maikare kũraihu na tabarĩra ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩraingĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ateti na nĩ tabarĩra ya aikari a kaunti ya Nakuru, makiuga nĩo makuhĩrĩirio nĩ tabarĩra ĩyo noguo nĩ mabatiĩ nĩ kũgunĩka na mawĩra. Na haina haja mjumbe mwingine kutoka katika eneo lingine ambao yeye sio kiongozi wetu na kuja kuleta watu wake wakuje wa benefit katika miradi ambayo imekuja katika maboma zetu. Sasa sisi tunaambia mjumbe wa Narok East, ile wakora unawasumbusha ambayo watu ambayo wametoka mbali hatuwajui. Sisi hatuna kura ya Narok. Ile kura sisi tuko naye ni ya Nakuru County. Na hii project inasaidia watu wa Nakuru. Kwa sababu SGR imekuja Suswa huku tuona mahali pale. Orbo haiko hapa inasaidia watu ya huko. Sisi hatujafuruga. Hii project ambayo imekuja hapa tumesema kama wakaaji sisi tutasupport project na hiyo project isaidie watoto ya hapa. Akisikia hapa iko muradi yako karibu na gikundi gĩa kerĩ nakĩo kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Duncan Sacho kiugĩte onao nĩ mabatiĩ nĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno kuona onao maumĩte matũra-inĩ marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra cia weji wa thitima ikoretwo ikĩenjwo, na oho magatetera mũmbunge wa Narok ya irathĩro Ken Aramat ũrĩa gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrauga nĩ aingĩrĩire tabarĩra ĩno. Hiyo ni maneno ya uongo na ni maneno ya utapeli na hatutaki waingie nyuma ya community, waende wajifishe pale wa mobilize community ili watokezee wapinge ile maneno ambayo tulikuwa tumesema. Kati Renco East Africa ilikuja kufanya public participation ndio waanzishe hiyo project, walifanya na Russia na wakafanya vijiji zingine zote, kumaanisha ya kwamba sisi ni direct beneficiaries of that project. Hakuna mtu amekatazwa kuajiriwa kazi, wao ndio wanauza kazi nje. Hiyo kazi wamekuwa wakiuzia watu wa nje na wale wachache ambao wamepewa wako kazi, na hakuna siku kiana amekuja kusema usiweke huyu na usiweke huyu. Ndio kwa waelewe na KenGen wajue project tunaisupport. Kati ya watu 22 watu 6 ndio wana Narokist peke yao. Watu 16 wametoka Olamayana, wametoka Rapland, Ambani, Narasha, Ormara, Olomunya. Hawa watu lazima kama bado wao ni members wa KCLC, bado sisi pia tutasimamia hiyo kampuni ya Renco. DCC wa Naivasha Josiah Odongo augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta ma ngucanio icio, akiuga maramũrĩka ũrĩa ngucanio icio itegũhĩngĩca ũtwarithia wa na mbere wa tabarĩra ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgũikara kũu kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa atwarithia boda macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa nduthi iria magũraga na njĩra cia ngombo. Maugĩte hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria kũrĩkia kũrĩha thirĩ nĩguo nduthi icio ciyagwo, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie ũmũthĩ kũhobanĩria kambuni ĩmwe mwena wa Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na riboti ĩyo. Agustin Masika kuma itora ria Barnabas gũkũ Nakuru niwe wa ica ikuhĩ gwĩkora moko-inĩ ma ekinaĩ aici a nduthi ĩrĩa agũrĩte na thirĩ kuma kambuni-inĩ ya Mogo ĩrĩa wabici ciayo irĩ mwena wa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Mwanake ũyũ agĩtarĩria ũrĩa arekorire gĩterenge-inĩ kĩa ekinaĩ aya na arĩa maramũtoririe hinya na marethara na nduthi yake. Jana masaa saa 9 nilibeba mteja pale Freria kumfikisha Barnabas, ambapo nilipata mwingine akaniambia tupeleke maji hapo mbele ya Barnabas kidogo. Kufika hapo ndo nikapata wameungana na mwingine, wakanipiga hapo, wakaniangusha chini, wakaniacha nikiwa maututi, wakaenda na pikipiki. Wote wawili walikuwa na visu mbili. Kumana na gĩko gĩkĩ atwarithia boda nĩ mahobanĩirie wabici cia kambuni ĩno makĩenda kũrorerwo mĩtambo-inĩ kũrĩa nduthi ĩno ĩrerekeire, kuona ĩrarĩ na mĩtambo ya kuonania kũrĩa guothe ĩrĩ. Ĩndĩ matigana gũteithĩka na rĩu nĩ mekĩrĩire nganja kambuni cia ũkombithania wa nduthi magĩkwo
ciaya gukorwo igikuruhana njama-inĩ cia wĩici. Kĩrĩa kĩratũma tuone tarĩ kambuni ĩracokera kibikibi icio, kibikibi ĩraiywo within ndagĩka ithano makauga matiramĩona. No rĩrĩa ngoretwo nayo ihinda rĩu rĩothe rĩ, ona thiĩ kũraihu mũno ta Moro kana thiĩ ona Mau, no maranyona na makanjuria nĩkĩ itarĩhĩte kibikibi. Koguo andũ arĩa maraiya kibikibi ĩyo nĩ andũ moĩ turaka mũno harĩ ĩrĩ, na nĩ andũ moĩ marĩho nginya ĩgĩkĩrwo, tondũ no ũtũre na kibikibi nginya mĩaka 5 na ndũrĩ wona turaka. No ngia nini magana Ũici wa nduthi kaunti-inĩ ya Naikuru ti hĩndĩ wanjĩrĩria, kuona ona kũragwo kwa anake magĩtunywo nduthi kwanahanĩka. Rĩu atwarithia aya makĩenda thirikari kũingĩrĩra na kũmahatĩra ũkombo-inĩ wa kambuni ici, makiuga wĩkũĩri mũnene ũrĩ kũrĩ kambuni ici kuona nduthi cia ngombo nĩcio ikoretwo ikĩiywo irĩ wika. Njĩtagwo Hudson Moy na nĩ niĩ man wa stage ya mwanake ũyũ. Koguo andũ aya maraiya nduthi nĩ andũ marakorwo mebangĩte nginya mũthenya. Njĩtagwo Peter Mwaura na rĩu haha stage ĩno nĩ tũgĩte na thĩna, tondũ andũ aya megwĩtwo mũgo kuma moka maiga wĩra ũyũ wao haha. Twĩna thĩna solve problem ĩno na mame solve once for all. Kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩtwo maita merĩ matatũ kaba kwaria ma, tondũ yarĩ Naikuru town ĩkĩingatwo ndiũ harĩa yacokire gĩthini, rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa yacokire ĩrarehwo haha Cita, na rĩu yarehwo haha bado maramici marĩa no maroka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mutikubwa kĩa Maina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ wĩyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Maabitha acio maugĩte mũbango ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Kambĩini ya wandĩkithia wa mũingĩ kũrĩ mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA yerekereirio mwena wa Esoro North, Kajiado ya irathĩro. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Kajiado ĩkiuga kĩgĩna gĩa SHA nĩ gĩkoretwo gĩkĩmakinyĩra na ũguo kũmanyihiria ngarama ya ũrigiti na njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti. We are very excited that we have begin receiving the reimbursement, and these reimbursements are going a long way in ensuring that we have drugs, we have equipment, and the little challenges that used to be there with the hospitals are no longer there. Watu wetu wamekumbatia mfumo wa SHA, wengi hapa wameshajiandikisha na tunazidi kuwarai wengi waweze kujiandikisha. Tuendelee kuhakikisha kwamba tumefunga mianya ambayo ipo ili tuweze kuboresha kazi hii, kwa sababu hii inaleta tena ugatuzi zaidi hata katika afya. Marĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa thibitarĩ mwena ũyũ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ motungata ma ũrigiti. We will continue to employ healthcare workers in this county so that we ensure that our patients have the right doctors to attend to. We will also continue to provide medicine in all our hospitals, and we are very excited with the recent pronouncement by the president that they have bailed KEMSA with the Kenya shilling 10 billion that will now ensure that KEMSA will have the right medication, so that when we order as counties we are able to improve on the filter rate and we are able to get what we order from KEMSA. And the other thing, we will continue to ensure that we embrace other partners so that we strengthen the component of health financing. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ gũkũ magĩtarĩria nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa thabarĩ ndaya maratumaga makimathia motungata ma ũrigiti. Tulikuwa tunasunguka, kuna wanyama wa pori, mama walikuwa wanapitia difficulty sana kwenda kujifungua. Tulikuwa tunaenda kitu ya mali, kama ni usiku tunakosa means of transport. Hata kuna wakati mama alikuwa amejifungua njiani, wengine wanajifungulia nyumbani ilhali ni njia hatari. Wale wamama ambaye wanajifungua leo wanatabasamu kwa sababu hawataenda tena mbali kutafuta maternity, iko kwa hiyo hospitali, na tunaomba county government yetu iendelee kutujengea mahospitali kwa sababu leo tumefungua sanati yetu ya 5. Ngĩribotera Inoro FM kuma Esoro North, Kajiado ya irathĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩhandĩte mĩtĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya Thĩka na muoroto wa kũhũrana na rĩera rĩũru hamwe na ndogo ĩrĩa yumaga ngari-inĩ. Na tũrĩa Moses Ngigi aratarĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio maiyũkie rĩtana rĩa kũhanda mĩtĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura.
Kũringana na atongoria a gĩkundi gĩkĩ, barabara nene ya Thika nĩ ĩgeragĩra ngari nyingĩ iria cirekagĩrĩria rĩera rĩũru, rĩera rĩa gas iria thũkagia marĩa matũrigicĩirie, na ũguo he bata kũhanda mĩtĩ makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrageria kũhanda nĩgetha tũgerie ku minimize emission ya gases ici cia ngari cigeraga bara ĩno, na nĩ ngari nyingĩ mũno tondũ nĩyo infrastructure nene mũno ithondeketwo thĩinĩ wa East Africa. Rĩu nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ ĩyo. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ Anthony Mũrũthi gĩkĩũria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha kũhũrana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Na ningĩ ona tũkĩhandaga rĩ nĩ rĩtana harĩ andũ aya nini atĩ manyite mbaru ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ, tondũ mĩtĩ wahanda nĩ kũrehe manufaa maingĩ mũno. Na sisi vijana na kikundi cha Presidential Award Group na Lobby Chapter tungeomba usaidizi wa miti ili tuweze kutimiza hii agenda kuu ya rais wetu. Rũhonge rwa waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya rũkĩũrio kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ gwaka cioro mathitĩnji-inĩ nĩgetha kũgirĩrĩria andũ gũthũkagia marĩa matũrigicĩirie. No twende gũkũ gũkorwo na cioro na parking kũrĩa andũ magĩũka magaikara na itĩ nĩgetha rĩrĩa andũ moka kũhorera gũkũ rĩ makona itĩ na handũ mũndũ angĩthiĩ bata, tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ na nĩguo andũ aingĩ mokaga mwena ũyũ rĩ nĩ megũthiĩ gũthũkia environment ĩno ya haha. There is a river there, so I've discovered that people around